Triza, I'm very happy for you. Nĩ ũndũ Ngai ahũthagĩra njĩra nyingĩ nĩgetha akũrũgamie hau ũkorwo a star irĩma-inĩ handũ kĩrĩma-inĩ handũ andũ othe marakuona nĩgetha Ngai egocithie nawe. Unanisikia Kisapere? Rĩu niĩ rĩ tugire kwanja nĩ ndahũrirwo thimũ nĩ twaririe na Wanja this week nĩ twarĩtie na Wanja thimũ-inĩ na Wanja ndiamũmenya oro rĩu. We have come quite some long way. We are friends. Na rĩrĩa ndacemanirie na Wanja rĩ, it was an event. Event ĩyo yarĩ ya empower ahiki online taxi driver ladies, na niĩ ndarĩ guest of honor mũcemanio ũcio, na Wanja onake nĩ arĩ guest, na ngĩona ena ngoro ya gũteithia. Thaa icio ciarĩ campaign time, niĩ ndarĩ kũu kwaria na andũ nĩgetha nyone kura, no niĩ nĩ ndarigagwo nĩkĩ mũhiki ũyũ Wanja arenda gũkũ, nĩkĩ arenda, no ngĩũka kũmenya ĩyo nĩyo ngoro yake. Endete kũ empower andũ, endete gũteithia andũ, na tũgĩtuĩka friends immediately tondũ ĩyo noyo ngoro yake. Nĩ ahũragĩra thimũ, ũrĩa wahũrĩrwo thimũ nĩ mũhiki ũyũ nĩkĩ arenda, no